Ngari gukwama na nduthi kugwa mitaro-ini ya barabara ya Kiganjo iria nyitithanitie matura ma Kiganjo Mumbu-ini kwa Nding'a na Githembe Gatundu ya muhuro utwikite mutugo makiria ihinda riri mbura ikoretwo ikiura matura-ini mai ma mbura makienja barabara iyo makiria atia no rigu no ni barabara kana niki ino gwati munene muno ndaraca ĩ haha ngari itindaga hindi ciothe ikiharuka ho mwene nduthio irathio nyene ikuite na ndire mundu ekuite ni kahwa gatheri ikaronda mwene cigwa ciumanite guku thutha. Arimi marauga makoretwo magitara hathara kuona magetha matikinyaga thoko ihinda riria riagirire riri magetha ma irio ta mboga na marigo irabuthira migunda iremete gukinya thoko tiumiraga ona kahwa guku na hurubaro ciago cikirugagio mituro-ini nigakia kahwa gakinye kuria githii-ini citikinyaga nginya marigo matuite guku matikinyaga migunda na thayu matikinyaga kambi wega ni bara guthuka tondu eta mundu wa nduthi ukwira ihi no urihire goro na bicu tucirana tondu wa mbere ona tukiendaga kurima ni turathi uguo gukarema njira ino mundu ona ukuite murigo thumu kana ona murigo uria urarima mahuti kana ki ni irarema na igatuika ya tuhu. Jeffrey Mwangi ni muhuri biashara wa iria na aratutariria biashara yake ihatikaine kuona ni aremagwo kugira iria kuri arimi na riria ahota ekoraga akihuthira mbeca nyingi guthondekithia nduthi yake iria arutaga nayo wira. Na riria ndirathi kurogota iria riria kurite ni ngoragwo na mathiniko maingi muno tondu ona thia ngakombora mundu andindikage nduthi yakwa uguo niguo hote kumira bara ino thie ngagure iria na mbeca iria ndirakorwo ngiriha kau niko kamucara karia kandigagirira thiini wakwa nie ona ingeinuka riu ngoragwo ngithie gukomba kindu gia guthi kuria tondu hatiri kindu kirandigagirira. Aikari maratariria kigiriko kiria makoretwo nakio makiria riria atumia na ciana marahenyukio thibitari. Ona hurubaro yo nyene ona mukuite mbuge na mukua murwaru na hurubaro ni thina mutheri tondu nawe we mwene ugithie tariu ona andu kanitha mathia maguru na ngambuti guku juzi abutumia araciarire haria ndaraca ithukite igathuka na igathuka piu agiciarira hau ngari-ini. Retana rikitio kuri mumbunge wa Gatundu ya muhuro Jiji Kagombe amathondekere barabara iyo makiuga ni mahetwo ciiraniro cia kuigana ni atongoria matiganite. Ni tugakuhoya atiriri mwecimu gwitwo Kagombe tuke utwikirire maramu ana tutikwenda rami ukana itingo hararie mitaro eno wona guku Kagombe ma twi thina-ini Kagombe ma kungiura na guku ndungiuka wira na bara eno niyo tuthukumagira anake ingi muno tuthukumagira bara eno koguo kungiura ni wira tukahinga na tugeciria undu ungi. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Njoki wa Kĩbesha.